Amurori wa Kikuyu Vibes Gang ni toge ni mthenya omothe de county ya Kiambu na de Railway Stadium na mthenya omothe tureheto ni andu a boda boda toko tukinyitithani ũndũ ũmwe na mthenya omothe ni mthenya wao tukuga ni prayers day mthenya omothe na maugite marenda gũkorwo ũrĩ mthenya wa mahoya ni amu ni maũndũ maingĩ makoragwo makĩgerera ni marenda gũkorwo magĩkũria biacara ciao ni marenda gũkorwo makĩempower kũu mthenya omothe tũkire gũkorwo nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao na mthenya omothe itongo ihoya rĩa mthenya omothe rĩgũkorwo rĩgĩtongorio nĩ bishofu wa kũrĩa JCM arĩowe nĩwe ũkoretwo ũkĩkorwo agĩtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa orĩndĩ nĩ akinyirie na kambuni nĩ nyingĩ iria ikoretwo ikĩmumagaria ĩmwe yao ĩrĩ kambuni ya Damo Mobiles arĩo kambuni namba ĩmwe ya wendia wa spares cia thimũ na koguo rĩ timu yakwa ya gũkũ ya Kikuyu Vibes tũkorwo tũkĩhũnga hũnga ũguo tũkorwo tũkĩnyita andũ magwĩtwo boda boda tũkorwo tũkĩaria nao twĩ nĩ ũkoragwo na kaũndũ negative gakegiĩ ũhoro wa andũ a boda boda na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaria nao tũmorie ciũria inyinyi mũkorwo mũkĩenda kũmoria na tũkorwo tũkĩmoria atĩrĩrĩ hihi rĩ nĩ magũkorwo na wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa barabara tondũ nĩ kũĩkaine andũ a boda boda kidogo matikoragwo magĩbuata sheria cia barabara na kaũndũ kangĩ happen nĩ makoragwo marĩ always makĩria mwe always on the wrong side na kũu mthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaria nao tũkorwo tũkĩmamenya atĩrĩ society rĩ ciũria icio nĩ mũkorwo mũkĩenda kũmoria rĩ tũkorwo tũkĩmoreria on your behalf na makĩria nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wa mahoya tũmahoere na makorwo makĩempower kwa timu ya Kikuyu Vibes twĩ gũkũ nĩgetha tũkorwo kũrehera maũndũ ũrĩa makorwo marĩ gũkũ mwena wa Railway Stadium tũkorwo tũkĩcemania gũkũ na andũ a boda boda gũkorwo tũkĩmoria igĩrĩ ithatũ na nĩgetha tũmenye hihi rĩ ũrũmwe wao rĩ empowerment ciao rĩ gũkorwo makĩsupportwo rĩ magũkorwo makĩnyitana atĩa na hihi nĩ magũkorwo magĩcenjia andũ tabia tũkoragwo tũkĩona tũtigĩcemanie gũkũ street-inĩ ngĩmoria ciũria.